semania Yuga cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩarehwo athiĩ kwa ngoma Yuga cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Yuga cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiaga mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Ngai muoyo wa ma gĩka kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Hallelujah. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na thayo.
nĩ ndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩanĩra kiugo kĩa Jehova Ngai mũtũũra muoyo. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilas Television thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Niĩ njĩtagwo Rachel Wakuria kana Reverend Rachel Wakuria, na tũrĩnyitanagĩra nawe kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday. Ngai witũ akũrathime ũgĩtua matua matũtungate Jehova Ngai na tũmathie kiugo kĩa Ngai no thĩingu na ũtheru. Rathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ akuonekanĩre. Na nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ live. Theophilas TV rĩkoragwo ĩrĩ live gwĩtũkĩra mwena wa YouTube channel, na YouTube channel yakwa ĩtagwo Rachel Wakuria na Facebook ĩtagwo Rachel Wakuria. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ manene. Hallelujah. Ĩno nĩ Theophilas TV, mũrata wa Ngai. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩngũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathi-inĩ kanyokwa ngoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo araĩ muoyo nakĩarehwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronitu ayakanyoba yothakerika nyamikirire muratorinya ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronitu ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronitu ikorosia yaki na muthamaki Jesu ndagacionya ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronitu ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronitu aimavetekie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maikũro ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronitu ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronitu wendaninata na ũhoreri ciarathimirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronitu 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 ayure jesomoranga utakaota koikoronitu ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Ukire mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina wega wa Ngai na gikeno kia Ngai witu gikanjigana. Na ndatinda menyereirwo ni Ngai na ndatinda ndina thayo munene wa ithe witu. We watinda atia kuria watinda, kuria uma
no hana atia ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩna ũira wa Jesu Kristo atĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na mũikarĩre waku? Niĩ ndĩna ũira wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa nyĩmbo icio twathikĩrĩria cigana ũna, na nĩ wega ngwĩraga rĩmwe nĩ wega gũikara thĩ ũguo ũgathikĩrĩria rwĩmbo, ũkameditate rwĩmbo, ũkaigua na Ngai witũ akarekereria ũguũrio na ũtaaro mũnene kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na o mũndũ etware mbere ya Ngai, o mũndũ anengerane nyũmba yake moko-inĩ ma Ngai, ũnengerane ũtũũro waku harĩ Mwathani, wĩhothe moko-inĩ morĩ hinya, wĩneane moko-inĩ morĩa tũhoyaga na akaigua, wĩhothe moko-inĩ morĩa twambararagia na tũkanenehia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kuoguo guoko kwa Ngai witũ nĩ gũgũkũgitĩra, nĩ gũgũkũmenyerera, na nĩretĩkia Ngai nĩ ekũhotana. Ũguo tũkĩingĩra mahoya-inĩ, wĩharĩrĩrie kũingĩra mahoya-inĩ hamwe na nyũmba yaku, ũririkane hamwe ciana ciaku, ũririkane hamwe andũ arĩa wĩtanĩtio nao, ũmanyitithanie ũtungata-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No hoe ũkĩhoera ũtũũro waku, ũtũũro wa ciana ciaku, ũtũũro wa mũthuri waku, tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ũguo maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai, na maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Mwathani. Tũheo rwĩmbo, na tũheo rwĩmbo rwa ndagĩka itanyihĩire 5-7 nĩgetha andũ mahote kwĩitũrũra wega mbere ya Jehova Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ
Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega na wina thayo wa Ngai o ringi. Ni wega ni tondu wa ihinda riu Ngai atuhe. Na ni wega ni tondu wa ihinda riu Ngai witu atwihokera. Ni wega ni tondu wa mweke ucio Ngai erekeria moko-ini maitu wa gwitwara mbere ya Ngai. Ni twatinda na ihoya muthenya wa umuthi. Ni twatinda na uhoro wa gucokia ngatho. Na ni ndatinda nie ndina kigiriko kinene na ruo ruingi ngoro. Bwana asifiwe sana. Mundu gwitwo Danieli, thina uria wageire ngoro yake ni kuona ruo ruria athinjiri Ngai magereirio, andu a Isiraeli magereirio na magatahwo undu utari woneka. Mwathani arogocwo. Gatagati-ini ka maundu macio mothe, riria ageire na ihoya mbere ya Ngai, maithori maria aririre, ruo ruria ari naruo ni ruo rwatumire Ngai aririkane kigongona. Ngai aroririkana athuri aya na atumia aya na anake na iritu ona ciana cia ngenge. Ngai aroririkana athuri aya mari bururi-ini wa Kenya na aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai aroririkana atumia aya na anake na iritu ona ciana nyinyi. Hitho iria Saitani ehithiire andu a Ngai nacio ari na ari ithe witu, ni thengio ni Ngai wa iguru gukorwo aguũrĩtie na agatuonia. Thayo na gikeno kia Ngai kirotwarana hamwe na ithuĩ. Utugi wa Ngai witu urokorwo uri iguru rianyu, na utorania wa Ngai witu urokorwo uri iguru rianyu, na wihokeku wa Ngai witu urokorwo uri iguru rianyu. Tutigũtigithĩria gutumũra kanua gaitu na gucokia ngatho, ni tondu ihinda ni ikinyu uhoi mihianano uconorithio. Uhoi wa mihianano uconorithio. Ihinda ni ikinyu ahoi mihianano maconorithio. Thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mehithaga igongona-ini na uhoi wa mihianano kwina ruo runene, tondu iguru riri ni rikumaconorithia. Ariu na ari ithe witu, acio twitiranagia nao na tukona tari andu karau na tari andu me hinya muno, iguru ritiramakio ni hinya wao. Iguru ritiramakio ni ukarau wao. Iguru riramakio ni ngoro riria yohetwo ya muthuri utari undu woi, ya mutumia utari undu woi, ya mwanake utari undu woi, na muiritu hatari undu woi. Oguo iguru ni rikuohora kiria kiohetwo. Thiini wa ritwa ria Jesu. Twambararia moko maitu na iguru muthamaki wa thamaki. Tugikwira ni twacokia ngatho we Ngai mutugi na Ngai muheani. We Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ni twakwambararia muno muno na ni twagutugeria muno. Ni ngugutia muno na ni ngugukumia we Ngai wa iguru. Ni ngukugoca muno we muthamaki wa thamaki. We utuhete mbuguiro. We utumite matu maitu maigue kirira kiria kiumite giti-ini giaku gĩa thamaki. Tugwathikira na tukwinyihirie muno na tutigane na waganu wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkinderio. Ugatwihokera maundu manene, ugatwihokera hinya muingi, no kaguria maundu me hitho-ini moria Saitani na mbuto yake irabanga. We Ngai wa iguru ni ndagutia na ni ndagukumia, ni tondu nducenjagia ona kana ukagaruruka. We uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ni ndakunenehia. We wambararaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-ini. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ mwĩhokeku, ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya, ti-itherũ nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩwe Ngai.
nĩ thengio nĩ tondũ wa ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa ũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, arĩa tũgomithanĩtie ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma Hwa-Ini na ũndũ wa gũtwenda. Nĩ tũkũiguana, nĩ tũgũthikĩrĩria mũgambo waku mũno, nĩ tũgũgwathĩkĩra mũno Ngai witũ. Nĩ tũrĩ na magongona moko-inĩ maitũ ma gũcokia ngatho, nĩ tũrĩ na magongona ma gũkwambararia mũno na kuga wĩ mũtheru Ngai, nĩ tũrĩ na magongona ma gũkũnenehia mũno na tuge nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nacio thugundo ciothe cia ndaimono iria irathugundwo mũthenya na ũtukũ, Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũguũrĩirie na ũgatũtigithũkania nacio. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe na ũgatũhitha guoko-inĩ gwaku, na ũgatũhitha ũũru-inĩ wothe ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ Shaitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndoiga ũtorania wothe nĩ waku, na ndoiga hinya wothe nĩ waku. Nĩ thengio we ũtacenjagia, we ũikarĩire guoko-inĩ kuorĩa kwa Jehova Njire, we mũthamaki wa thamaki, ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ, ona ũgathamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, na wamũkĩra magongona mothe ũrutĩirwo ma gũcokia ngatho nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrotũra tene na tene. Mahũthĩrĩte thimũ ici na makahũthĩra paybill number, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi me guoko-inĩ gwaku. Angĩ matagetetwo maũndũ-inĩ moru, mĩtino-inĩ mĩũru, mathĩna-inĩ maingĩ, mĩrimũ-inĩ mĩingĩ, no Ngai nĩ ũtũtharĩte na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũgĩra na ũroneneha mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengio Jesũ Kristo, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ twanyiha mũno. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho, amũkĩra magongona maitũ ma ngatho, amũkĩra hinya na ũnene nĩ tondũ nĩ waku, ngumo na ũgooci nĩ ciaku, ũtorania wothe nĩ waku, ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, we Ngai wa igũrũ mũno. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo kuo. Ona rĩu no tũkuga ũguo na twĩtĩkanĩrie hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi atĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũkoragwo kuo, na Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai wĩtĩithagia kũrĩ andũ arĩa endete, Ngai wĩyonithanagia kũrĩ andũ arĩa endete, Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa endete, Ngai ũgitagĩra na Ngai ũrangagĩra ũthingu na ũtheru wake. Warangĩrire ũthingu wa Shadraka na Meshaki mwaki-inĩ, ũkĩgirio ũthingu ũninwo nĩ mwaki maitho-inĩ ma mũthamaki Nebukadinezaru. Wagiririe Danieli arĩo irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nĩ ũthingu waku wagitĩrire. Mahinda marĩa Jeremia aikĩtio irima-inĩ rĩa maĩ, nĩ ũthingu waku wagitĩrire. Ndwarekire ũthingu ũyũ ũnũhwo nĩ Apashuri. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Ũũru wothe ũrĩa ũraharĩrĩrio nĩ ndaimono na magongona mothe mararutwo nĩ Shaitani na andũ ake, Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtharĩte kũrĩ mo, nĩ wamũkĩrĩte maitũ ma ngatho, nĩ wamũkĩrĩte matu-inĩ, nĩ wamũkĩrĩte ũtorania, nĩguo twĩrirĩirie ũtorania ũyũ tũtoranĩrie. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, kwĩ Ngai matu-inĩ ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Maũndũ mothe marabangwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, operation yothe ĩraharĩrĩrio ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha magongona mahandwo barabara-inĩ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara,
nigetha agenti cia ngoma itumwo makanitha-inĩ ikomia makanitha ikanyite mĩgwate a Kristiano toria tũraga muoyo gũtirĩ igongona ũtukũ wa ũmũthĩ rĩgũ succeed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ mũtheru. Magongona mothe marutagĩrwo tũburi-inĩ, magongona mothe marutagĩrwo rungu rwa iria, magongona mothe marutagĩrwo thĩ ĩno nyũmũ. Nĩngũgũtĩa na ngakwambararia Ngai wa igũrũ nĩ tondũ gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte rĩaku rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ Golgotha rĩa gũita thakame ĩrathambia na ĩratheria na ĩrohora nginya tĩri ũyũ kũrĩa ũrathahĩte na ũrathatĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ikuũ ciothe ingĩharĩrĩrio nĩ Saitani, mĩtino yothe ya barabara ingĩharĩrĩrio nĩ ndaimono, ikuũ cia mĩthemba yothe ingĩharĩrĩrio nĩ ndaimono, nĩ ndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Nĩ twarega na tũiga tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo tũkũgocithagie na tũgũtĩithagie. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru mũtũrĩte mwendanĩte, na tondũ nĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ngĩthaithanĩrĩra andũ aitũ othe arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ngĩtheria meciria mao na mwaki wa roho mũtheru, ona ngĩtheria miumagarĩre yao na mĩhũndũkĩre yao na mwaki wa roho mũtheru, ngĩmatheria na ngĩmamba na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Angĩ maikagia mĩoyo yao gwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa, angĩ marũgamaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa gwĩteithia. Ndamahitha moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao. Arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu, mona marĩ ciana nyinyi, Ngai ndũkariganĩrwo nĩo na ndũkanareke mainũke moko matheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao ĩ moko-inĩ maku, ndamanengera na moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, matoranĩrie mbara cia mĩthemba yothe. Jehova magitĩre ikuũ-inĩ, mĩtino-inĩ ya mĩthemba yothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Na matigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono na mathĩna mothe ma Saitani, na magongona mothe mararutĩrwo rungu rwa iria, magongona mothe mararutĩrwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutĩrwo wabici-inĩ cia hoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie namo ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, tũrĩ bũrũri-inĩ na tũrĩ nja ya bũrũri, twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ũrĩa Saitani na andũ ake maraharĩrĩria. Tithio maraharĩrĩria nĩ tondũ witũ, nĩ tondũ wa andũ ao. Mĩguĩ yothe mangĩerekeria na kũrĩ ithuĩ, twamĩhũndũra na kũrĩa ĩngĩkorwo yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Toranĩria meciria maitũ Ngai, toranĩria mĩrĩno itũ Jehova, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ũtũtigithũkanagia na mĩtino yothe ya barabara, ona tũgĩthiĩ ng'endo cia kũraihu na cia gũkuhĩ. Ũtũtigithũkanagia na ũru wothe wa njĩra-inĩ, ũgatũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, wĩ thamakaga gũkũ thĩ na ũgathamaka matu-inĩ. Mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na thayũ, mahe thayũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kũrĩa kũrwarĩtwo honania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ndaimono, ikunda ici ciothe ndaimono ikundĩkĩire andũ aku, nĩ ndacikundũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndoiga aya nĩ atorania. Amũkĩra ngumo na ũgooci Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩra ũhotani na wamũkĩre hinya, amũkĩra ũgooci wothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Hinya wothe nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria, ũtorania wothe nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ,
we Ngai hinya witu ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Ndũkanareke kanua gaka gakwa gakire njage kwanĩrĩra na kwaria hĩndĩ ya ũgwati, ona hĩndĩ ya themithũ, ona hĩndĩ ya bũthi no ndĩaragia, na rĩtwa rĩaku rĩgatĩo na rĩgakumio mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hũthĩra hata kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hũthĩra mũthamaki wa thamaki meciria-inĩ makwa na mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ndahitha bamĩrĩ yakwa guoko-inĩ gwaku handũ ĩtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahitha igongona ciothe cia Theophilus Church guoko-inĩ gwaku we Ngai wa igũrũ. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku. Ndakĩirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia wĩra ũyũ nĩ ũkũhũtha, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩrĩa kĩo, kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia, kiugo kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Mũthamaki mũnene wa nene, wĩhokeke gũtũrathima, na ithuĩ nĩ tũgũtwarithia kiugo gĩaku na mbere. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio wĩ ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga. Ndakũinamĩrĩra mũno Ngai wa igũrũ, na ndoiga gũthera nĩwe Ngai, gũtũgĩrio nĩwe, hinya wothe nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Ũtorania wothe nĩ waku Ngai wa igũrũ, ũthamaki wothe nĩ waku. Jesu ũraheirwo wathani gũkũ thĩ na ũraheirwo wa matu-inĩ, ũguo maũndũ mothe me moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu witũ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ thengio nĩ gũtũruta na gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, na gũtũthomithia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, ũgatũguũrĩria, ũgatuonia ũrĩa gũtariĩ, ũgatuonia ũrĩa kũhana, tũkahota kũrũgama mwanya-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge othe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na arĩa manyamarĩkĩte nĩ manyamarũrwo. Arĩa hinyaru amũkĩrai hinya kuma guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, guoko-inĩ kwa Ngai mwene ũhoti. Amũkĩrai hinya kuma guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya na mwene ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ ehokeku, ũihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, ũihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũ
thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia guoya, mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
iria andike watho-ini gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ agĩũka ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah, mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Hinya wothe ũngĩathĩrĩrio kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona hinya wothe ũngĩathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ na kũrĩ niĩ, mĩguĩ yothe ĩngĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ na kũrĩ inyuĩ, tũmĩcoketie na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Wĩra wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ti ũrĩa andũ mareciria. Aca, rekei tũtige itherũ na Ngai, tũtige itherũ na ũrĩa watwĩtire, tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũgĩire na ithoma thĩinĩ wa Isaia 12, na nĩngũcokera ũndũ ũyũ rĩngĩ ndĩthambe moko na ndĩweherere nĩgetha njigue mũrigo ũrĩa nyuma naguo wothe nĩ ndaiga thĩ, na mũrigo ũrĩa wothe ndatinda naguo nĩ ndaiga thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩire na magongona ma gũcokeria Ngai witũ ngatho, na twagĩa na ũrutani wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Tuoya ikinya, twakinyũkia ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, na twĩhoka Ngai mũno na twambararia Ngai mũno.
na Ngai witũ arathime arĩa othe maiguire na arĩa othe mekũigua na mathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte maheni, thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũmaramari, thĩ ĩno ĩiyũrĩte maũndũ moru. Na mwaki wa maũndũ moru no gwakio ũrakio. Mwaki wa maũndũ matangĩgocithia Ngai no gwakio ũrakio. Mĩbango ya maũndũ matangĩteithia Ngai no kũbangwo marabangwo. Triki cia gũtega andũ a Ngai kana tactics iria andũ aya mareciria mangĩhũthĩra cia kũgũithia kanitha wa Ngai no gũthugundwo irathugundwo. Na andũ akwa marĩ toro. Mwathani arogocwo. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ, tũmenyerere nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ, twĩhoke Ngai ũrĩa watwĩtire, Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra, tũtarĩ na itherũ na tũtarĩ na nganja. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga hĩndĩ kwagĩire mwaki thĩinĩ wa Nairobi area, o nduka ĩmwe ya iria nene ĩkĩhĩa. Ciumia ta igĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩndakĩrĩ mwandĩke nĩndarutaga wĩra, ngĩarĩrio nĩ Ngai na mũgambo ũhoro wa mwaki wĩ Nairobi. Nĩ harĩ na mũtungatĩri twathiĩte ũguo tũkamenyana nake na tũkagĩa ndũgũ nake, na ngĩmũtarĩria kĩoneki kĩrĩa nyonete, na ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ tondũ wĩna position gũkorwo wĩ thĩinĩ wa media house ĩmwe gũtangatha ũhoro ũcio tangatha, Ngai witũ angĩkũhotithia. Akĩnjĩra icio ng'ano nĩ nditũ tondũ ngwĩciria atĩrĩrĩ Pastor Nding'ũri, ũronio mĩaki ĩrĩa ĩrugaga chips Nairobi na ĩrĩa ĩthiũrũrũkagia ngũkũ, tondũ onayo no mĩaki na ĩtũrĩte kuo mĩaka mĩingĩ na ndĩrĩ yagera andũ ngero. Kĩmwĩra ũcio tiguo mwaki ũrĩa Roho Mũtheru aranjarĩria ũhoro waguo. Na nĩngũririkana ona ngĩra andũ wĩra-inĩ arĩa twahoyaga nao arucethu akorwo no maririkane, na nĩnjũĩ me mĩtambo-inĩ, ngĩmera ndĩrona kwĩna thĩna mũnene, kwĩna ruo rũnene, kwĩna mbugĩrĩrio nene thĩinĩ wa Nairobi. Arahũkai tũhoe. Mwathani arogocwo. Ndionire mũndũ wa gũthikĩrĩria, ona ndionire mũndũ wa kũnjigua. Bwana asifiwe. Na andũ makĩona no itherũ no kwaria, no nĩ kũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ mwaki ũcio woimĩrire mũthenya barigici o mathaa marĩa Ngai anjĩrĩte. Na nĩ kwarĩ my cousin, my first cousin, baba wao na mami wao nĩo matũrorete kuma rĩrĩa my mom apacire. Nĩ ani kwariega na ona kenya kĩhurũkire nĩ ahurũkie ũhoro na agĩtũrora wega mũno. Nĩwe watũgũragĩra nguo cia thigũkũ, nĩwe watũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gũtũrora ũrĩa tũhana twĩta ciana cia mwarĩ wa nyina. Rĩrĩa ndaiguire ndinona mũndũ wa kũni support na ndinona mũndũ wa gũthikĩrĩria, ngĩra Ngai ndũkanareke. Ona ndirĩ ndashare na my cousin ũhoro ũcio, no arĩa ndanaria nao nĩ makĩririkanaga. Ndũkanareke hagie mũndũ ũmwe witũ gwĩ thĩinĩ wa ũgwati-inĩ ũcio. Ona ndioĩ Ngai akĩmũhonokia, ndacokire, ona mũthĩ ndarecoka wĩra kũu. Ngai nĩarekagĩrĩria ndũmĩrĩri ona nditũ mũno, no nĩ tondũ nĩtwekĩrirwo roho wa kũhũthia na roho wa receive in the mighty name of Jesus. No ndwĩragwo receive discerning spirit, wĩragwo receive blessings iria iroha meciria ma andũ a Ngai, irathimo iria andũ marateng'erania nacio, ũtonga ũrĩa andũ marateng'erania naguo, tũkaga kwamũkĩra ndũmĩrĩri iria ciagĩrĩire cia Ngai. Ti atĩ Ngai ndaragia, Ngai nĩaragia iroto-inĩ,
cioneki-inĩ rĩrĩa andũ makomete toro marĩ ũrĩrĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibu. Ngai nĩ aragia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua mega na marũmu ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutikwanĩrĩra mũno na tutiĩhũa mata mũno, maitho maitũ matonete kũhonokanio kwa Ngai, akĩhonokia andũ arĩa endete na agĩtwarana na andũ arĩa endete. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania ũkuma kũrĩ Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa watũthurire. Andũ nĩ merwo merire mehia matigane na mehia na mawaganu, moime methare, moime ũgwati-inĩ wa gĩkuũ, na moime ũgwati-inĩ wa mathĩna ma mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, njĩtagwo Bishop John Githiri, na twĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ hamwe nawe, ũtungata wa mahoya ma Hwa-Ini. Namba icio ci hau cia thimũ 0722 47544, 0721 237 982, 0720 44 34 64. Nĩcio mũkoretwo mũkĩhũthĩra. Namba ĩno ĩhaha ya paybill number, andũ aingĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũkoragwo tũkĩmĩhũthĩra na nĩ tũkoretwo tũkĩmĩhũthĩra. Namba ya paybill number nĩ ĩyo 41981. Na namba ya paybill number rĩ, andũ aingĩ nĩ marigagwo ĩhũthagĩrwo atĩa. Ũgũthiĩ kũrĩa kwa M-Pesa, ũingĩre lipa na M-Pesa, ũingĩre harĩa paybill, waingĩra paybill irehe enter business number, wĩkĩre 41981 business number, uge okay. Wakinya harĩa ha okay, ĩgwĩtie account number. Account number ũgwĩkĩra rĩtwa rĩaku kana tithe kana sacrifice, uge okay. Woiga okay, ĩkwĩre enter amount. Amount wĩkĩre kĩrĩa Ngai witũ egũgũteithia, na nĩ hũthũ mũno, na nĩ hũthũ mũno, ndĩrengaga mbeca nyingĩ ta ici ingĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa hinya na ũtorania wa Ngai, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai witũ aroririkana andũ ake. Ciana cianyu citikũra, athuri anyu matikũra, atumia anyu matikũra, andũ arĩa mwĩtanĩtio nao matikũra. Nĩ ihinda rĩa andũ kuma methare matigane na mehia, na hunjia arĩa tũrahĩtithia andũ ng'ondu cia Kristo njĩra ya igũrũ. Garũrũka, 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 nĩ ũkwerekerwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. We ũtungataga na hinya wa macaitani na hinya wa ũhoi wa mĩhianano. We wenjete marima gwaku kĩgongona-inĩ nĩgetha ũninithie andũ aya Ngai. Thĩinĩ ĩro gũthũra waga kwĩrira. Mũrĩ thĩinĩ yothe, thĩinĩ ĩro mũthũra mwaga gwĩthara na mwaga kwĩrira. Na gũtiramakania mwĩre boinĩ rĩkũ financially, gũtiramakania mwĩna hinya ũrĩkũ nginya thirikari-inĩ. Nĩ igũrũ rĩtiramakania ũguo. Rĩtiamakirio nĩ Nebukadinezaru gũtũma arĩe nyeki mahinda 7 na Ngai ndanyũrũragio. Bwana asifiwe sana. Na ndĩroiga ũguo na Gĩkũyũ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Tigai kunyararithia na kunyaririthia wĩra wa Ngai mũtũra muoyo. Tigai kwĩgiritania na Jehova no mwĩthĩinĩ wa ngai iria cia Mĩrĩkĩdoni. Tigai kũhenia andũ. Rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rũgamai wega kiugo-inĩ gĩa ũthamaki ũrĩa ũtacenjagia. Bwana asifiwe sana.
na wandu arĩa manyitetwo mĩgwate makanitha-inĩ maya tũhunjagia tondũ nĩ tũnyitĩte andũ mĩgwate. Ngai witũ aromuohora tondũ mĩgwate ĩrĩa mũnyitĩtwo ĩkĩrĩte ĩrĩa Aisiraeli manyitĩtwo nĩ Firaũni. Ndĩrakwĩrire na ndiũĩ kana nĩweciririe ũndũ ũcio, mĩgwate ĩno ĩnyitanĩtwo ya kĩroho ĩkĩrĩte ĩyo yanyitanĩtwo nĩ Firaũni yohoi wa mĩhianano. Tondũ ũranyita andũ mĩgwate magĩgwĩtaga man of God, woman of God, Ngai arogũkania wakorwo ndũrũgamĩte wega ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai witũ. Ihinda nĩ ikinyu andũ aya Ngai mohorwo, mũndũ etwĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai, mũndũ ethomere kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu mũndũ ethomere kiugo kĩa Ngai na mũndũ etwĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Na inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, baba maitũ, my brother, tigai gwĩtirania na hunjia, tigai gwĩtirania na bishop tani, tigai gwĩtirania na pastor wanyu, tigai gwĩtirania na apostle ũcio wanyu, tigai gwĩtirania na evangelist ũcio wanyu, wĩtiranie na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na wĩtwĩrĩrie kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtegũcenjia. Jesu mũrũ wa Ngai nowe ũtangĩgũikia irima, we nĩwe ũrakũruta irima, agĩkwĩraga mwana wakwa nĩngũkũhonokia. No arĩithi nĩ tũgarũrũkĩte na tũkaga kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai arotũteithia na Ngai arondeithia na Ngai andirikane. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũkũhutia hanini thĩinĩ wa Isaia 12. Twambe tũgarũre ithaa na twambe tũheo rwĩmbo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha ũkorwo wahumbũria Isaia 12. Tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio wa ngatho na twĩre Ngai witũ nĩ twakinyia ndũmĩrĩri ũrĩa ĩtariĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twetereire wĩra wa roho tirie gũthira, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, kĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngũmwĩra na ma itarĩ na nganja, nĩguo mũini wa rwĩmbo aratwĩra atĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩethagathage. Tũtirĩ na ihinda twetereire, wĩira wa roho ũkirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre ũrĩa andũ maroiga kana ũrĩa andũ mararia, ndũgatindĩrĩre na ũũgĩ wa andũ, ndũgatindĩrĩre na hinya na ũtonga wa thĩ, na ũũgĩ wa thamaki na thamakĩrwo. Thikĩrĩria ũrĩa roho mũtheru wa Ngai aroiga, wĩra wa roho ũkirie gũthira. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ mahoya-inĩ ma Hwa-Ini. No ngĩkorwo nĩ rĩa mbere gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, wĩ karibu sana. O harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ngai witũ akũhotanĩre na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Bwana asifiwe sana. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩhokeka ũhoi-inĩ na ũcokia-inĩ wa ngatho, ũtungata-inĩ wa gũcokia ngatho. Na ndamwĩra o kĩroko, tiga gũtuĩka mũrĩa ng'ũru,
ndugatuike wa gucokia ngatho muthenya wa umuthi kanua gatheri kwi hindi tucokagia na tukoiga no umuthi ikagiko. Bwana asifiwe sana. Na ni ngatho kuma rucini riria ciehandire thaa 10 Ngai ni atuhotaniire na njira ino na iria ingi, na tukiaria uhoro wa magongona ma gucokia ngatho ithuĩ nĩ tuonete Ngai munene, Ngai utangihota gũtarĩrĩka na confirmation ya maũndũ maingĩ. Ukera Ngai nĩ thengio tondũ na rĩngĩ ndĩciragia nĩ niĩ ndĩtũmire, na twanagia na muno na mũnyũmbi ngĩũria atĩa rĩu mekuga atĩa aya. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tuthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 12 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Twathoma tuiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ muthenya ũcio rĩ we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩ, nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahoreria. Na rĩrĩ muthenya ũcio rĩ we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩ, nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahoreria. Rĩu nĩrĩo riuma ihoya ritũ kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ, na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia njehere ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai ekire ũndũ ũngĩ rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, Ngai ekire ũndũ ũngĩ moko-inĩ maya makwa, Ngai ekire kĩrathimo kĩngĩ moko-inĩ maya, na nĩ tondũ waku we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ ona mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ndũkaigue wĩna thĩna, ndũmĩrĩri ya Ngai ĩngĩgũkinyĩrĩra mĩamũkĩre. Akorwo nĩ mũtumia waku ũtendaga kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai tiga kũmũthaitha. Akorwo nĩ mũthuri waku ũtendaga kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai tiga kũmũthaitha. Akorwo nĩ mũrũguo na nĩ akinyĩtie matukũ magũkorwo akĩehera riko-inĩ nĩ ehere riko-inĩ, na akorwo ndendaga kũigua ũhoro wa Ngai mũthaithanĩrĩre ta mwana. Mwathani arogocwo. Mwarĩguo taguo, tũcũcũ twaku taguo na tũguka twaku taguo. Wahota kũmathara ũmaikie moko-inĩ maku ũmera mũtikuma kĩnji-inĩ ĩno yakwa na irigĩirwo na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mathare. Wahota kũingĩria arĩa mũciaranĩirwo nao kĩnji-inĩ ĩyo maingĩrie. Wahota kwanĩrĩra ona arata aku maigue anĩrĩra ũmere moime methare tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnohwo. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhunjĩria andũ tũmere nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra muco, nĩguo Reverend Lecture kũnjĩraga. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũtonga mũnene. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai kĩmatongorie maũndũ-inĩ mothe. Kĩrathiĩ kĩgerete igũrũ wa manyũmba igũrũ, kĩrathiĩ kĩgerete igũrũ wa ndege, kĩrathiĩ kĩgerete igũrũ wa ngano na thahabu na indo cia mĩthemba yothe, tondũ nĩkĩo kĩratorania. Na inyuĩ mwetĩkĩra kũgerera thahabu-inĩ na fedha mũtionana no thamaki ũyũ wa Ngai ũrĩa watwĩtire. Nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova nĩ ũndũ ona harĩa ũrarakarĩtio nĩ ithuĩ, ũrarakarĩtio nĩ niĩ, ũrarakarĩtio nĩ mũthuri ũyũ, ũrarakarĩtio nĩ mũtumia ũyũ, ũrarakarĩtio nĩ mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ, Ngai nĩ ũhorohetie marakara. Ũguo nĩ igongona rĩakwa ndĩraruta rĩa gũgũcokeria ngatho we Jehova, na ndingĩũka nyũmba-inĩ yaku gũgũcokeria ngatho moko matheri. Nĩ igongona rĩakwa ndĩraruta rĩa gũkwambararia, nĩ tondũ andũ nĩ aingĩ metũ buri-inĩ, andũ nĩ aingĩ me ICU, andũ nĩ aingĩ makuĩte nĩ maũndũ maritũ mekĩkĩte, na magongona no marathiĩ na mbere kũrutwo kwa ngoma nĩgetha tũninwo tũhukio.
no Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũhonoketie niĩ, nĩ ũhonoketie Mwathani, nĩ ũtharĩte kuma gĩkuũ-inĩ, nĩ ũtharĩte kuma mĩrimũ-inĩ, nĩ ũtharĩte kuma ũgwati-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, na ndigũcokeria ngatho kanua gatheri. Amũkĩra ndegwa ĩno Mwathani, amũkĩra mbũri ĩno Mwathani, amũkĩra igongona o rĩothe ingĩkũrutĩra, na rĩtigatuĩke kĩndũ kĩ magigi matũ-inĩ maku, tondũ nĩ kũigua njiguĩte ngathĩkĩra mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũrĩa tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 28 mũraini wa 9. Mwathani arogocwo. Ona harĩa Ngai ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, tiga gũtũrakarĩra Jehova, tiga kũnogio nĩ ithuĩ nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. No rĩrĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũhithũrĩtie, na ithuĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ, tuge wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, na tũgũcokerie ngatho na tũgũtĩithie mũno gũkũ thĩ ĩno, gũkũ ũtendaga kũiguo, gũkũ kwĩ ma-atheist, gũkũ kũrĩ na gay na lesbian na andũ a masturbation na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, gũkũ kũrĩ andũ arĩa moraganaga na maitaga thakame, gũkũ kũrĩ andũ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Nĩkuo tũgũgũtĩithia tũrĩ, na ithuĩ wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho, tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Gũkũ kũrĩ andũ arĩa matunyanaga indo na hinya, gũkũ kũrĩ andũ arĩa mahatanagĩrĩria, na andũ arĩa meciranagĩria ũru ngoro, na andũ arĩa mathugundagĩra Jehova ũru. Thĩ ĩno nĩyo ĩkuĩte andũ acio othe, na Ngai nĩkuo tũrĩ. No mũkĩra magongona maitũ ma ngatho, ũtũtigithũkanie na ũru wothe na mbara cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ikuũ ciothe iharĩrĩirio nĩ Saitani cigĩathĩrĩrio kũrĩ andũ a Ngai. Niĩ ndigũkua, na we ndũgũkua wĩ mũthuri na wĩ mũtumia, wĩ mwanake na wĩ mũirĩtu, ona ciana ciaku itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ona mũtumia wakwa ndegũkua, ciana ciakwa itiĩthira. Ũhonokanio nĩ wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya mũingĩ wonekane igũrũ rĩaku, ona hau ũrĩ ũrarutĩra wĩra, na hau ũrĩ ũikarĩte thĩ ho, nĩho tũrerire Ngai tũthererie haha tũrĩ, o hau noho ihonokero rĩaku. Ngai arokũrigicĩria na Ngai arogwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ ũronekana, hinya wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu, ona mwana mũnyinyi. Jehova Jahu niwe ihonokero ritũ, niwe hinya witũ, niwe ũtorania witũ, na niwe mwĩhoko witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Twagĩa na igongona rĩega rĩa gũcokia ngatho, onawe gĩa na igongona rĩa gũcokia ngatho, no gĩe na thithi narĩo, no gĩe na ruo narĩo, igongona rĩa gũcokia ngatho. Wĩre Ngai nĩ thengio. Ũyũ nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, na Ngai ũyũ ndacemanagia na andũ atĩ athondeke komiti agĩũka kũrathimana na agĩũka kũhonokania. Ndarĩ handũ acainaga agreement. Nĩ Ngai oiga nĩ oiga, na ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩ na amina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũhotanĩra na Ngai arohotanĩra ngoro ĩno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteng'erania na indo cia thĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteng'erania na maũndũ manene na marĩtwa manene na ngumo nene, na kwenda gwĩtwo dadi na mamu na father na apostle na evangelist. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Mwarahũke twĩnyihĩrie Ngai. Taito ici ciothe nĩ irathira. Haleluya. Nĩ irathira, nĩ iragithio kĩene. Taito na marĩtwa manene me ngumo. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho na kwambararia Ngai wa igũrũ, na gũtĩithia Ngai ũrĩa watwĩtire, gũtĩithia Ngai ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra ariũ na arĩ ithe witũ, na wĩhokeku wa Ngai wonekane igũrũ rĩa ũtũũro wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio rĩ, we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩ, nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuga ũbatiĩ, nĩ kuga na kanua gaku, nĩ ndagũcokeria ngatho we Ngai wa igũrũ, we ũhonoketie na ũkahotanĩra.
we ugiritie ngorwo ndi kaburi-ini, we ugiritio ngorwo ndi mocarĩ, njũĩ ndĩna arata maigana ona thikĩte, njũĩ ndĩna mĩciĩ igana ona njũĩ ĩkuithĩtie andũ. Ngai nĩ thengio nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ manene. Ona wakorwo ti ũrĩa ndĩragĩrĩire Mwathani atĩ nĩgetha njage gũkorwo ndĩ kaburi-ini, nĩ hinya waku Mwathani, amũkĩra ngumo na ũhooci. Nakĩo kĩheo kĩrĩa ndĩnakĩo moko-inĩ makwa, indo iria ndĩnacio cia gũcokia ngatho, ndacineana moko-inĩ maku Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ, rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahorera. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane. Ririkana ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana watũkũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana na rĩrĩ Mwathani, wamũkĩra magongona maitũ ma gũgũcokeria ngatho, rĩrĩ inene na rĩrĩ inyinyi, wamũkĩra magongona maitũ ma gũgũcokeria ngatho. Na igongona rĩrĩa rĩothe tũkũruta mũthamaki wa thamaki, rĩtigatuĩke ta kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ maku. Jehova warĩrũthĩrĩria, reke kĩrathimo kĩa ũhonokio kĩnginyĩrĩre, reke ũtugi wa ũhonokio ũnginyĩrĩre, tondũ we nĩwe Ngai wa ũhonokio wakwa. Amũkĩra ngumo na ũhooci Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Kamũra-inĩ ga gatatũ gatwĩra atĩrĩrĩ, Mũrungu nĩwe ũhonokio wakwa. Hau no batiĩ kuga na hinya atĩrĩrĩ, Mũrungu we nĩwe ũhonokio wakwa. Mũrungu Jehova nĩwe ũhonokio wakwa, na we nĩwe ndĩrĩhokaga hingo ciothe, na ndicoke gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra, nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Jahu Jehova, haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra, nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Korwo no kũũria ndwanyu, no moige ndũgakorwo wĩho, no tondũ Jahu Jehova nĩwe wĩho, nĩwe ihonokero rĩakwa. Andũ arĩa wĩtanĩtio nao korwo no morio ndũngĩkorwo wĩho, no nĩ tondũ nĩ Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ihonokero rĩakwa. Korwo nĩ arata marorio ndũngĩkorwo wĩho, no nĩ tondũ tio nĩ Jahu Jehova nĩwe hinya waku, nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ihonokero rĩakwa, nĩwe ihonokero rĩaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ndungata cia Ngai. Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra, nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrĩambararagia, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrĩinagĩra, we nĩwe Jahu Jehova ũrĩa ũtuĩkĩte hinya wakwa, ũrĩa ndĩrĩambararagia, ũrĩa ndĩrĩinagĩra, tondũ nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Ũguo kũrĩ ũndũ thĩ nĩwe ĩrabangĩire hamwe na hinya wa thĩ, no igũrũ rĩrakararia. Mwathani arogocwo. Rĩroiga ca, ihinda rĩa Githiri ti ikinyu, ihinda rĩa mũthuri ũyũ ti ikinyu, ihinda rĩa mũtumia ũyũ ti ikinyu, ihinda rĩa mwanake ũyũ ti ikinyu, na rĩa mwana ũyũ. Mwathani arogocwo. Thĩ ndĩrakũbangagĩra wega na ndĩrabangagĩra wega. Ahoia mĩhianano matirabangagĩra wega, na arĩa marĩ mũkunanie matirabangagĩra wega, no nĩ tondũ wa Jahu Jehova hinya wakwa, ihonokero rĩakwa, ũcio nĩwe ndĩrĩinagĩra, na nĩwe ndĩrĩambararagia mahinda marĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twambe tũheo rwĩmbo. Munene agĩaka thamina
mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroambarario mũno. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ karoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio mũgataha maĩ ithima cia ũhonokanio mũkenete. Menya rĩu nĩ ihinda rĩa gũtaha maĩ gĩthima-inĩ kĩa ũhonokanio. Na ũhonokio ndũroneka moko-inĩ ma mũndũ, ũhonokio ũronekana kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ta thikĩrĩria, ona ũhonokanio ndũronekana kũrĩ athĩnjĩri Ngai ta ithuĩ, ũronekana kũrĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũronekana kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũhonokanio ndũronekana handũ hangĩ tiga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na gĩthima kĩrĩa Ngai enjete, Mwathani arogocwo mũno. Watuĩka wa kũnyuĩra maĩ gĩthima-inĩ kĩu, ndũtuĩka wa kũhuna rĩngĩ ũhoro-inĩ wa muoyo na ũhoro-inĩ wa gũtũũra tene na tene hamwe na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Mũgataha maĩ ithima cia ũhonokanio mũkenete. Tahai maĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ rĩu mũrahota.
nyuai mai riu murero munyue mai githima-ini giki gia Theophilus riu murahota na riu muraigua ariu na reire witu na wanyua mai ni ukuhota kumagara na guthii rugendo ni megukuohora cioho-ini ciothe iria igiragia umiranie ngoro na Ngai, iria igiragia urutire Ngai waku magongona ukenete, iria igiragia waranirie na Ngai muthenya na utuku. Ihinda ni ikinyu Ngai witu eyonithanie. Ni ugukena, ni ukurathimwo, ni ukuririkanwo ni Ngai, ni ukugitirwo. He mundu maigano na manyandikire message akidirikania uhoro wa April. Hindi ndaririo undu message iyo ikuraihu tondu message tukoragwo na nyingi, no Ngai witu ni atuteithagia na njira ino na iri ingi. Kuri o hindi hari ati undu toyu no ari wa mbere kuruta wira ari bururi-ini wa Ruraya uria Ngai amwikire na uria Ngai amuhonoketie. Riu ni ruthia reke ndiruige thi nigetha Ngai ekire undu ungi moko-ini makwa. Andu mangitua kuraha ciama no marahe, no ciama icio ringirwo ni Ngai ni ruthia hari ni. Reke ndiruige thi Ngai anjihokere undu ungi moko-ini makwa. Tondu muru wa ithe witu Samson mahinda mario ire ruthia rwa Githiri akiuraga andu 3,000 naruo. Ndatindire agithiururuka naruo, ndatindire akiuma koneno tu koneno naruo, aruigire thi. Ngai agikira hinya ungi moko, akinyitithania ningi mithige 300, kimigwatia kimikia ngano-ini ya Filisti. O moko-ini macio ningi akirekia, o moko-ini macio Ngai agikira hinya. Nga iria ohagwo nacio ni ya Filisti na mihindi ya na minyororo ohagwo nayo ni ya Filisti, ni kumieheria mieheragia kamitua ngurua kameiga thi. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia ugika undu wothe ureka ni tondu wa Mwathani ikokenete, ukiruta wira wothe uraruta ni tondu wa Ngai uyu ruta ukenete. Ihinda ri tuhetwo ria gukorwo tuikarite thi kigongona-ini giki gia Theophilus TV no nyende rigakorwo riri ihinda rimwe ria gugatuma thumbi citu igeme, thumbi citu igeme ari na reithe witu. Ngai arondirikana na Ngai arokuririkana. Naguo uru uria wothe uraharirio kusimu kwa ngoma, na ndiroiga kwa ngoma na kuria rithi makinyite kuo magikinyia ng'ondu ciao, uru cio ndugukinyirira ng'ondu ici itari undu ciikite na itari undu cioi. We Ngai wohoraga andu, we Ngai ukunduraga ikundo iria Saitani akundikiire andu aku, tore uturaga muoyo. Andu aya ni mohoro ni hinya na unene waku, ni mohoro ni hinya na unene waku. Ginya makanitha maria mahuthagira ma spirit ma diviners kuoha andu meciria na ndumiriri cia maheni cio hinga, Ngai arohora aria mohetwo kuo, athuri na atumia aria innocent, anake na iritu na ciana cia ngenge aria innocent, aria matahana itura riri aria Ekironi. Uririkana ndirakuri itura ria Ekironi ni kumunywo ria munyirwo ta muti uria munyagwo na meri, tondu meri ni yakurireire na igagia na njahirira uhoi-ini wa mihianano. Ngai arogukura, Ngai arokuhonokia thiini wa ritwa ria Jesu. Uri roho-ini wa prophecy, uri kigongona-ini kia prophecy, ni ukurathimwo, ni ukwambarario. Haleluya, haleluya. Ni ukuona Ngai, ni ugwaka nyumba ya mahiga 6, ni ukurathana maturubari. Hau ni hore bwere uri kiugo-ini kia Ngai, hau ni hore. He ukihana Gaza ni kuharaganio kwa haraganio faraganya-ini na Asidodi kwanagwo thire biu. Bwana asifiwe sana. Uri fo-ini iyo
ona riu uri orebo-ini ya nĩndĩrona nderwo ndĩhĩre nyũmba mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio uri o prophecy-inĩ njerere cia Gaza kana nĩ atũrathomire na maandĩko maya na ndĩrageria kũingaingĩra na mũndũ ũmwe njĩrwo mũthĩ nĩndĩreciririe ũrĩa ũroiga ũkĩaria ũhoro wa Asidodi Ekironi ũhoro wa kũninwo kwao na njĩra ndigage kwaria na thimũ mũno nĩ njaragia ũndũ wĩhithĩte mũno ndamũria rĩu ngwĩka atĩa mũrũ ithe witũ nĩ harĩ mũthuri ũhũrĩire twaria nake mũno bũrũri wa yanjĩririe kũ mabũrũri-inĩ maya maitũ andũ aitũ mathiaga Bwana asifiwe sana ajira nĩ ngũtaũkĩtwo na Ngai akũhitha mũno ndamwĩra nĩ thengiĩ hoera mũno mũrũ ithe witũ roho ũcio wĩ naguo ũrogũtongoria na ũtongorie nyũmba yaku ajira nĩ makĩte mũno Bwana asifiwe sana nĩ makĩte ajira nĩ makĩte mũno ndaũkirwo nĩ matũra macio na ũndũ mũritũ mũno na revelation ile ngĩire nayo ndĩmĩringithanirie na makanitha ndamwĩra we nawe nĩ wataka nũ ũyũ kai mũndũ agĩkaga atĩ agĩtahagia ciothe Bwana asifiwe sana Ngai arotũteithia thĩinĩ wa kamũra-inĩ gakana ningĩ mũthenya ũcio mũkoiga atĩrĩ gathai Jehova hoyagai mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake umbũrĩrai andũ maũndũ marĩa ekaga mũkĩmeraga atĩ rĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie mũno umbũranĩrai ariũ na ithe witũ ũkĩruta igongona rĩaku mũthenya wa mũthenya gũcokeria Ngai ngatho tatara andũ arĩa ũingĩrĩtie woro-inĩ ĩno nĩgetha maigue kiugo kĩa Ngai ti nĩgetha tũgĩe na namba nene ta nĩgetha andũ maigue kiugo kĩa Ngai Bwana asifiwe sana gathai Jehova na tũhoyage tũkĩgwetaga rĩtwa rĩake na nĩkĩo igua tũtirĩ thĩna ithuĩ kuga twambararia moko maitũ na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa ona tũmũgwetaga maita maingĩ na tũgakena na tũtigũtigithĩria nĩguo maandĩko maroiga ningĩ mũthenya ũcio mũkoiga atĩrĩ gathai Jehova hoyagai mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake nĩwona tũrĩetĩkĩrie kũhoya tũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai tũkĩanagĩrĩra tũtiramũgweta na itherũ nĩ kũmwambararia tũramwambararia nĩ twakũgoca mũno we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria makaya na mathaithana maitũ ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mahoya maitũ ĩtĩkĩra ũtũharũrũkĩrie hinya na ũnene waku no tũhotanĩre we nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa ũraheirwo hinya na wathani gũkũ thĩ nĩ tũthomete kiugo na gĩgatwĩra ũguo nĩ tũragũtaũkwo wega na tũgakũmenya na harĩ ũndũ tũĩ tũmenyete waku nĩ harĩ ũndũ tũĩ tũmenyete waku ithuĩ twĩ muoyo mwathani erogocwo nĩ harĩ ũndũ tũĩ tũmenyete waku atĩ ndũmenyaga kũhotwo nĩ takĩ wĩ Ngai mũthemba mwega nĩ tũmenyete we nĩ tũĩ we ndũĩ gũtorio nĩ takĩ nĩ harĩ ũndũ tũĩ waku atĩ wĩ mũrũi mbara Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme haleluya Ngai amũkĩra magongona mothe ma ngatho marĩa ũrutĩirwo nĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu magongona mothe ũrutĩirwo kũgerera paybill namba-inĩ ĩno na kũgerera namba-inĩ ici citũ cia thimũ Ngai reke makorwo matirĩ na magigi maitho-inĩ maku nĩgetha ũhonokio waku wonekane na ithuĩ tũtikaigue thĩna kũhoya tũkĩrĩgwetaga rĩtwa rĩaku tũkiugaga wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ ũtũhonoketie wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ Ngai witũ arokũririkana mũthuri ũyũ Ngai witũ arokũhotanĩra we mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi Ngai arokũririkana na akũhotanĩra ndũkaigue thĩna
kuhoya ukigwetaga ritwa ria Ngai uyu, ndukaigue thina kuhoya ukiambararagia ritwa ria Ngai uyu, ndukaigue thina kunenehia ritwa ria Ngai uyu, ndukaigue thina kuruta igongona riothe riruo ngiruta ria gucokia ngatho ukirutira Ngai uyu wa Isiraeli ni tondu wa wira wake kiumbe. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroturirikana muno, na Ngai witu arotwika maundu manene. Ngai arokuhitha, Ngai arogutoraniria. Kiugo giki kia Ngai kirogutongoria muthenya na utuku. Igongona riri ria ngatho rirotwika ria gwitikirika maitho-ini ma Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Hoyagai mukigwetaga ritwa riake, umburirai andu maundu maria ekaga. Ni tumburanire mundu na uria ungi. Tora muthuri ucio kunyumburagira njira ni makitio ni Ngai, ni ngegetio ni Ngai. Anjirire ni ndiratumire nietinie ni ndiui kana ni nie ati no ni araiguire kiugo kiratuma arisaini wira-ini wa turesara wa kanitha ni tondu uria anahithania mbeca nyingi cia kanitha. Era Ngai ni nemetwo na tondu ndingihota gugutungata ndi haha kedemere ni ndite na ndijokie kiria ngota gucokia ndemere manjeterere rucio kana muthenya ungi hote gugutungata. Ni menyete nduri itheru. Jehova ni mwaki. Ngai ni mwaki ucinanaga. Ucio Ngai ni mwaki. Bwana asifiwe sana. Ucio Ngai ni mwaki ucinanaga na ndathakaga. Na ngicina waganure wi thiini waku ugaruruke ngumo no goci imucokerere. Jehova uyu twero tumuthathegie tukigwetaga ritwa riake etagwo Jahu Jehova, Ngai honokero ritu, Ngai thayo witu, Ngai uhonokio witu, Ngai hinya witu. Nigwetirwo ni Isaia. Bwana asifiwe sana. Ngai mwihokeku, Ngai mutugi. Mwathani arogocwo. Tukiingira kamuraini ga gatano tareke ituhe rwimbo mutikahumbo kanua na ihaki. Irai andu othe Jehova ni mwaki. Na hari uri wambe ukire wambe urugaruge ugoce Ngai. Eni tondu magongona maitu tutimarutite makoneka me magigi maitho-ini ma Ngai. Undu ucio ni ndu wa kugocerwo Ngai. Ni magongona mamukiritwo giti-ini gio thingu na gio theru. Rugama na iguru hau uri na koni rugamite ukiruta wira waku wambe ukigoce hanini. Mutikahumbo kanua na ihaki. Irai andu othe Jehova ni mwaki. Kinya iguru nijui no ngahotana nijirigirire gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu hatari nganja nijui rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani nire igogetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu. Rugendo-ini rwakwa nijui nikimenyithie ndiri wa guku thi muthenya ukirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu. Mwathani nianjuthireirie riu ndi mbara-ini kana niguotanira thumbi ya uthamaki ndari
ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thire igũ ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩandĩkĩtwo
igũrũ nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Ikio ndamwĩra mwambe mũrũgame twambe tũgoce na tũrũhie Ngai na tũnenehie Ngai. Mwathani arogocwo. Kamũira ga gatano karoiga atĩrĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo kũ? Thĩ yothe. Atĩrĩrĩ, we ũtũũraga Sayuni, anĩrĩra na mũgambo mũnene, ũgũthũke mũno, nĩgũkorwo ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, o ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene mũno. Atĩ ũcio mũtheru wa Isiraeli, ũcio wĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene mũno. Ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene mũno. Na twaregana na ataki ciothe cia ndaimono. Magongona mothe mangĩrutwo merekeirio na kũrĩ ithuĩ na kũrĩ andũ aya Ngai, twamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ kũgitĩrithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na mwaki wa Roho Mũtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtũrania wonekana igũrũ rĩanyu, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũhonokania. Bwana asifiwe sana. Nĩ ahonokanagia, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Ũguo nĩ mwaheo hinya na wathani wa kũhunjia thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Na ũririkane hau nĩ Luka, nĩ Mathayo, nĩ Mariko, tĩthiĩ thĩ yothe. Ũcio nĩ Isaia. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Nĩkĩo ngwĩragwo gatiga kũrũa na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ wakorwo ndũthomete maandĩko. Ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Nake Jesũ erire arutwo ake atĩa? Thiĩi thĩ yothe. Kana nĩ ũraigua kiugo gĩkĩ ta kĩna ũtiganu? No ndamwĩre nĩ ngũmũthomithia maũndũ macio nĩgetha andũ matige mbara itarĩ kĩguni. Nona mũndũ akĩrũa na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũkamenya erebu ĩrĩkũ ũtungata-inĩ, ũkamba gũtigana nake. Atĩrĩrĩ, we ũtũũraga Sayuni, anĩrĩra na mũgambo mũnene, ũgũthũke mũno, nĩgũkorwo ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, o ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene mũno. Ũcio ũrĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene. Ũcio ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene. Ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene. Nĩ ihinda rĩa kũrũhia, nĩ ihinda rĩa kũinĩra Ngai.
Mwathani arogocwo nĩ ũndũ nĩ ekĩte maũndũ mega na mengumo nene. Ngai ũyũ nĩ ahonoketie athuri na akamahonia. Ngai ũyũ ahonoketie atumia na akamahonia. Amahonetie na akamahonokia. Akagarũra ciana citũ, akagarũra anake aitũ, makoima bangi-inĩ tondũ nĩ ndĩretĩkia nĩ moimĩte bangi-inĩ, makoima ndawa-inĩ cia kũrebio na airĩtu aitũ, makoima ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, makagarũrũkĩra Ngai. Ngumo yake nĩ nene. Ũguo twĩna ũndũ mwega wa gũcokeria Ngai ngatho, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rũciũ nĩ tũratũngana na inyuĩ kũrĩa Kawangware, kũrĩa Theophilus Church, mahoya maitũ ma o mweri. Rũciũ tũgatũngana nawe kũrĩa Kawangware, no gakinya tene. Mahoya maitũ ma o mweri. Kawangware woya ngari namba 46, ukoimĩra stage ĩtagwo Mũrango Soko. Waimĩra Mũrango Soko, ũkĩingĩra na thoko-inĩ nĩ ũkuona nyũmba yandĩkĩtwo Hwa-Ini Plaza. Twĩ kũu ngoroba ya 4, ũgoka nĩgetha tũhoe hamwe. Ona thũ cia ũhoro wa ma nĩ igoka, tũcihoere ihonoke. Bwana asifiwe sana. Arĩa matendaga kũigua Jesu akĩgwetwo, nĩ mũgoka tũmwĩre nĩ mũhonokia. Tũtiĩtagĩra atĩ ahonokia theri, nĩ tũhunjagia na tũgeta aruta koro, ũgoka ũhonoke. Kana ũhonokere ha mĩtambo-inĩ thaa ici. Ngai toro tũririkana. Wĩra ũrĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa itũũra rĩu, twaũhitha na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetĩkia Ngai nĩ ũgatũtoranĩria mũthenya wa rũciũ, na ũhotani waku nĩ ũkonekana. Mwathani arogocwo. Inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩ ekĩte maũndũ mengumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio menywo thĩ yothe. Reke tũheo rwĩmbo rwa Reverend Lecho Mũhihinyi. Tũheo rwĩmbo rwa Reverend Lecho Mũhihinyi. Ngai we Mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we Mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we Mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩ ũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ ũndurĩte, ũgathondeka,
wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, Ngai we muthondeki, we mumbi wa riumba niguo ndagutua, niuhihinyite uthondekete ukadura ukandua Ngai iria ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, Ngai we mũthondeki, we mũmbi wa riũmba nĩguo ndagũtua, tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa riũmba nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ukandura ukandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ukandura ukandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Haleluya. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai amũrathime na mũririkane Ngai ũyũ nĩ mũhihinyi, toguo twerwo nĩ mũini wa rwĩmbo ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho. Tuonane rũciũ rũcinĩ thaa 10 nginya thinacara, na kuma thaa 3 tuonane thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru,
magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.